Niĩ nderetwo ũrĩa nderetwo rĩ gwitũ tũtiarĩ mbeca. Mami tu ni andikitwo na baba acio ni civil servant no marĩhagwo mbeca nini koguo nĩ makũmũthomithia na nĩ mũgwĩka atĩ arabu niĩ kumba ndĩkaitũ kanini ndendete tũmaica twega ndeigua ndĩkaitũka kega rĩu nĩ ndenda rĩu niĩ mandona akinya andũ magĩthiĩ na ngari ngarora ngaga no kagĩa ngari ndatinda ngiuga ũguo ndĩ mũnini no ngagĩa ngari na ndagĩire ngari na mĩaka 20 years nĩ ndarĩ na ngari niĩ ngarora ati sponsor hapana ngari ndĩgũrĩire na thĩna wakwa Niwe karoraga nĩ ndenda maũndũ mega koguo nĩ ndapucagwo nĩ kĩndũ kĩu nĩ ndenda gũka gũcenjia kinya maica ma andũ aitũ nĩ ndenda gũcenjia mũciĩ witũ rwanyita nĩ maũndũ maingĩ mũno ndenda gũcenjia koguo rĩ maũndũ macio nĩmo mapucĩte halafu rĩ na mũndũ ingĩrora njuge atĩrĩrĩ tata witũ anga no anga mama witũ no anga baba no niĩ ndina mũndũ ingĩrora igũrũ so no nginya ndĩrora igũrũ kwĩna dish kwĩna tũnyamũ twa gwĩkĩra kachumbari kachumbari kwena na nĩ cia kara nyingĩ ici ciothe cina kara 15 different colors ko kire giothe wetie kanyamũ ta gaka no nengerwo na kara yothe ĩrĩa ũkwenda ũkorenda kũmachithia red ũkorwo gwa kuikara na rangi wa red kwena wa red kwena andũ angĩ menda thani cira machi na curtains ciao na curtain ici wenda black gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ gũkũ indo ciothe cihũthĩragwo riko no kahiũ tũtarĩ Ndakugeithia mwirori wakwa choke gunyite ogeni thiini wa tabarĩto ya muthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thuti na mbere kũrũkĩgacĩra thiini wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthi maũndũ maku makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku rĩ ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũsubscribe na njĩra ya gũshare na njĩra ya gũcomment tũkenaga mũno hingo ciothe na tũgagũcokeria ngatho tukurehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro ona rĩmwe nĩ tũkaga gũkuonia mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya gũthiĩ na mbere ũkĩonjoria na rĩmwe nĩ tũkaga gũkuonia maũndũ marekĩka gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ nĩgetha ũgĩe na ũgĩ nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke magũkorwo makĩgacĩra ona ũmũthĩ twĩna rũgano tũkũharĩrĩirie rũgũteithĩrĩria gũgũ challenge nĩgetha wone atĩ no ũkinyanĩrie cioneki ciaku no ũtuĩke kĩrĩa gĩothe Ngai abangĩte ũgatuĩka as long as you believe in yourself na wĩtĩkie maũndũ maku mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre twana hamwe na ithuĩ nĩgetha ũmenye marĩa tũkũharĩrĩirie na rũgano rwitũ rwa ũmũthĩ ũmenye nĩ atĩa tũreka karibu sana. Thank you so much. Turenda kumenyithia muthenya ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa gũkũ Nairobi by the way kana Kiambu County. Kiambu. Yes. Kiambu kaine nĩ atĩa? Kiambu nĩ nene no twenda kwĩtania na Nairobi tondũ twĩ mwena wa bypass rĩ tũtigĩra kũigua twĩ Kiambu no twĩ Kiambu County. Te andũ aingĩ mũno bendaga gwĩtĩka Nairobi gũtuĩka mũndũ wothe oka Nairobi rĩ maũndũ make nĩ magĩrĩra. Rĩu wewe wĩ Nairobi kana wĩ Kiambu? Kĩwatho rĩ twĩ Kiambu County. No meciria-inĩ maku. No meciria twĩ Nairobi. Twĩ Nairobi. Karibu sana. Okay. Mwirori wakwa tũka gũkuonithia opportunity iria cikoragwo ciĩkuo thĩinĩ wa industry. Twĩna mũgeni twĩnake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ aumĩte kũrĩa Murang'a County. Yeah. By the way kwanyu nĩ Murang'a kũ? Niĩ original nĩtĩte kuma gĩkũyũ mũndũ aigaga atĩa? Nyumĩte itũũra rĩu. Nyumĩte itũũra rĩa Gatanga. Handũ hetagwo Kĩhumbu-inĩ kũndũ kwa aciari akwa maumĩte erĩ makĩrire rũĩ agĩkorwo ũrĩa ũngĩ no mahikĩrire itũũra rĩmwe itũũra rĩmwe makĩrio karũĩ stage nĩ ĩmwe na no niĩ ndereirwo Murang'a town Murang'a harĩa hakuhĩ na Murang'a tene twamĩtaga College of Technology no rĩu ndĩrona nĩ university nĩ yatuĩkire University College rĩu rĩ ndũkĩmbe tũgeithie nĩgetha mwĩrori akĩmenye ũkĩrĩ ũ na amenye rĩtwa rĩaku nĩ ndakũgeithia mwĩroreri witũ Ni njĩtagwo Joy Mũkami wa Mũcũi na ndĩ mũhũri wa biacara. Na niĩ ũmũthĩ twĩna Karanja gũkũ. Tũkĩmũrehera marĩa. Twĩna mama wa mũrĩo. Twĩna mama wa mũrĩo. Nĩgetha tũkĩmenye tũkĩmũrehere marĩa ũmũthĩ tũkire namo. You know Joy nĩ wega mũno tondũ wa ũka thĩinĩ wa gũkũ kambuni-inĩ ĩno yaku na ngũrie kĩroto gĩaku kĩrĩa warĩ nakĩo ũgĩkora weciragia ũgatuĩka kĩ? Niĩ ndarĩ nduta wĩra wa thibitarĩ nursing. Ndikĩta maũndũ maingĩ mũno ma thibitarĩ no ndiendaga kwĩra andũ tondũ ngoretwo ndĩ biacara throughout. Niĩ ndarutire wĩra ndathire attachment gwĩtagwo atĩa spinal injury. Nĩ ndutĩte mĩeri 6 niĩ ngĩona maũndũ macio ndiehota. Ngĩrĩkania na ũhoro ũcio na ngĩanjia ũhoro wa biacara. Koguo ndutĩte biacara mĩaka mĩingĩ. We ũgĩkũra ndwarĩ na kĩroto wendaga gũtuĩka nurse? Nĩ ndenda
ti kwenda ndendaga ni ura wikoraga tondu aciari aku marakuonia tondu mararuta wira thibitari riu ona mocio nimo maundu mara mega wagirwo ni gukorogeka no ndiari passion yako passion yaku yari ki passion yako yari o biashara-ini ni ndurite nyendete biashara kuma ndikari kanini biashara yaku ya mbere warutire yari riko ni biashara yako ya mbere ndarutire ndikari kanini muno 19 years hede watangathirwo ukirwa ati Kenya Power ni marenda kira contractors athitima ni ngirora ngatheti ngiuga okay contractors ngamba kuria wira ucio ngiuririria ngimenya ni wira wa muthemba urikio ngiuga ucio ngukiruta ni ndacaria muthuru wakwa ni ekite maundu macio ma thitima na ni engineer ni ngimura tura apply na kiria ciaku na maratathi maria tungiandika na kindu takitu ki apply wira to apply wira tuki qualify to qualify ri ni ngeja kuheo wira tete wira munene muno Kenya no wa thitima thitima njikirite all over ona kakuzi ni ndekirite in most cases wonaga andu ingi muno mathomaga ringi arikia thukuru arenda kwandikwo most of the time ukaigwa nginya andu ingi muno maikarite icagi ni mariga tutiri mawira na gutiri mawira niki gitumaga we ati we wendete kwiyandika makiria ya kwandikwo ni kwandikwo ndingihota muno tondu kwandikwo ri wa mbere gutire kai ndaigo gudika ni gwaria uru gutire besha tondu no nginya weterere mwiso wa mweri ninyenda besa ciria furu thiko ati ndigukorwo ndina githina kiu kiingejeterire musara wakwa mwiso wa mweri kindu kingi biashara ni wiyathaga wi bosi kogwo wira utonginya ugete uraje from 8 kinya hwaini wa 5 wira no uthi mathaa mari ukwenda onokorwo ni urabatara discipline thina wa biashara go discipline tondu andu monaga ta biashara gutari discipline no nginya ukorwo wi mundu discipline yes kogwo no nginya time ukamiga so we wonaga muthenya instead ya kwandikwo kaba wandikane kafanya ndikane riu kiroto giaku warikia riu wira waku wambere igo warutire gwa Kenya Power ndarutire gwa Kenya Power ugicoka riu ugukuthie ku nie ndamenya horo wa thitima twekera solar thukuru ndaheo wira ni thirikari wa gwikira solar thukuru twekera hehede kwetwikaga ati kurikiragwo light cia solar ndahiro wira munene muno na gukukiria ngirora uguo ngiona no manufacture no dio ku manufacture ni ngithi China ngithondekithia water solar heater cia mai macerenda macio ruto ndingihotira guthondekera guku ri ni mathiana kure maka brand ri tore kwa Ascot ni atene na no irathondeka thitima Ascot engineering isi gina gisio gisita solar water heaters githi githondekero ga import garehe ngenderia andu ninge ngeja wira ucio ngiona ne nyajirie kiria maundu ta macio kogwo ri hakiri ciakwa ndamenyaga atiriri one day ni gatuka manufacturer no ihinda riu ndiakinyite ndingiahotire rikogwo ndoka no gucaria mbeca ndiracaria nigetha muthenya umwe gatuka manufacturer yes kwina ringi muno ringi maratura ringi meguguthikiria maigwe ati we wendete ringi gutuika kuingira thini wa biashara tondu wina andu mangi gusupport na capital na ndu ngimura maratura ha ni mahasura na ngi matina kindu na because we want to encourage them ri hihi makaiga atiriri no nginya ko ina mbeca nyingi nigetha wambirie biashara asa ni kwanza ndiere na mundu akundeithia ni wa mbere ndamura nyumite Murang'a ngioka Nairobi tena mundu akunyitirira ni ngioka Nairobi ndirete yani ni ngai ukageria gupenya kurwo na opportunities ukageria kuingiriria tondu ngia gwika gutiro ndungihota ni kinya wira ucio wa thitima ndakora gutire mundu ndoi nie ni ura mundu applyaga kubahatisha na ku apply ni free ukabahatisha ukaheo wira kumania na hau leona no uthi warie kinya na fegi wina wira by the totally no ngeheo contract ona fegi ni kwaria nao omere contract ni weno ni ya besha fulani no mudeithirire na icinyaje no Kenya Power ni ka wira munene muno ni atuheageraga besha cia kuruta wira fast ya kurihaga kamarihi ya tuheaga twa mbere twa kwanja wira kogwo icio cia ndeithirire riu njoke njuri guku turi ni kimwikaga kambuni no itagwo atia guku twitagwo Ascot Industries ito cia kosa thuka na Ascot guku nako ni kuru ndirajirie manufacturing twina mwaka umwe na nuthu turathondeka indo cia melamine kila kitu ya melamine ziko huko ni ta kiu kia melamine ta kimurathondeka twina thani twina iciko twina tuihuri twina basin twina dish cia gwikira irio na twina trays idea yaku ya kwambiria kiganda ta giki imiriko ino ni ndamenya muthenya umwe ningathondeka kindu no ndiamenya niki hindi ya corona ndarorire ngiona okay by the way heka undu ngurugite ni jika clearing ni jikagira andu ni importagira andu indo ngiona ni tu importagira andu kamarehera thani kombe ukamarehera misumare vitu mingi sana andu mareha kuma China nikikara uguo ngita kamucemanio ngiuga atiriri mundu mothe ni marugama ni hindi ya corona gutikindu kira import kungituro ukore batungiika atia
koguo ngeja kuhinguka mind ya gukorwo atiri no nginya tuthondekere indo imwe Kenya nigetha ona maundu ta maya mangioka kuhingwo ringi twina indo guku ni turahota gwitegemera tondi ngikihota indo ciothe ri nie ngiara indo misumari ndari kinya toothpick ndari indo nyingi muno ndarire metha-ini uguo ngacirorera ngaiga giki gigwikona giki ndarora thani ri ngiona nyumba o muthenya kwina mundu ranjia maisha thani ici ciakwa ti cia goro to ni melamine thani kito ndecirie horo wa melamine plastic to plastic kwi kiganda kinene guku ndecirie horo wa kiganda kire giguku ngiona abotige kenjuke kire gitari kuo otho gutikiagite aremeko no ngiuga ekenjuke kire gitari kuo indo cia riko ni ta irio gutire mundu uri ana ruhi no nginya muririre thani kwina andu maraingira thukuru ni marabatara thani kwina andu marahingura mathukuru kwina andu marahingura mathibitari kila mari lazima utumie sahani kuwe ukiona idea the best ni kitchenware ni indo cia riko na riu hau ni wambirie guthondeka indo cia riko hau no ni ndekire research nene muno ndaikarie ndehithitio go meri 3 gathikinya iganda-ini iria cithondeka indo ta ici ngetua nie ndikiria ndi customer ngageria guthoma niki mareka uguo riu ni ndiramia kiria ndirenda koguo ndirarora ngoya thani ciao ngacirora ngeka atia vitu kama hizo no ndakiguraga ngagura kindu kinini getha ndigakionekane ata umo mundu wa kurereteka riu ri hau niho ndarorire ngika riu ngituma kwi andu China ngigeria kurora ni andu kumathondeka macini ndo ni ukugugu ni ukuona maundu maingi ta macio ngegaria he kiganda kimwe ndanyitania nakio kiu gikinyita na gikinyoria maundu gikinjira maundu maingi muno na gikinjira na ingirehe macini kumana na uri no moke kinya macetere riu hau niho ndanjirie ngirehe ka macini kamwe warehe ka macini kamwe gucoka guthia atia ndarehe ka macini kamwe ri ni ndarehe macini hindi yo ne ngunganganite ngaka go down macini ni arugama go down ngima utire murutu wa wira dio egweka atia mundu ni anjirie ni aroka no ndaroka thaicio ni agutake like 3 months koguo no nginya ngecirie ni ndane kinya kikia kurora settings naki no ndacokirio na guko iganda iria ciguko ngecaria ndore meka maundu macio ma guthondeka machine naki ngimera moke mandeithie makindeithia ngiona imwana inya cia kuruta wira koguo twarutaga ndwana muthenya andu eri na utukwa ndio ni mwambiria ku manufacture riu ni hindu twanjia twa manufacture muthenya kwanza ndikarite hare gambere gagithondeko to ndietikagia ati mutu ucio ni ugutuika kiria thani ana kere magioka riu ni mamenyete to ni matrain to ni mundu ure ndonire he mundu ndonire ndakurehe mundu ndonire technician mundu we maundu ma machine nake guku Kenya agiuka agitrainia na keciona tukiwa ruwa muthenya tugikara the hare mathondeke agithondeka thani ya mbere ya kere ya gatatu ya kana hey indo ire gitigikara thi ndatuka manufacturer na ngewita manufacturer hau ya ino ndungi na ndare na makara mere orange na white thani muthenya ucio tugithondeka 400 thani 400 sikigwa hau thi ugiciona na komire kinya ni gukena kinya thietikagia yani nuona ta urona ta womba nindo ni ta domba to ni ndionete maundu ta macio na ndieciragia maundu ta macio ni maka happen o tuko na tukimatiga tuko guko twikora mathondekete thani 600 tukinoti utuko ni muraihu gwe muthenya ndioi ndamenyire hau ani ndioi maundu utuko ni muraihu gwe muthenya ngimenya ugo tondu ndarorire mathaa o thani he uria yumaga na ndagika cigana no indo cia mbere twathondekiru ndito muno tondu tutiamenya gwika ati quantities ni tukiuga tuthi na mbere ni ndiahwa huire ni ndare wa office ndi umwe gutiari mundu ungi wa office guku tugithondeka thani after wiki 3 ri gikara ugo ngirora thani ngiwa thani cingihire nguciroria ku ngutwara ku thani ni ndathondeka thani ndire na market ni ngiwa thani ciakwa twari na mithemba 4 rangi igiri ni ngithika mukunji ngiona andu marendia thani ngimana ni thani cigiri nicio twina cio thani ci mithemba kara igiri mithemba we ni urekira kila kitu ndathire magatheka muno makiga made in Kenya we ni urathondeka yani ri ni ta magurie thani icio ni ndu ni ndirathondeka magakena muno makanjira wina mana one thani tungikura ngimera ona mungenda thani 5,000 ni ngumurehera tondu hindo ni cia accumulate ni ciambia guthondeka ngiamba gwitikira no wa mbere ngithi nduka yake ria gatatu ngiona ingithie ngietikira ngumurehera kena thani ti nyingi uguo ni kumenderia uramenderia wega kana ni cost friendly asa nyambire gwika atiriri ndaingira ka mukunji nyingirire tha ka mukunji thaigire nyambire guthi kugura thani cia kumenya ura ciumaga
iria cithite kuhana na ciakwa menye ura ciumaga dia kuranite maundu ma wega no ambere ni njikire mathabu makwa haha ngarora ngona atiriri material ria tuhuthira ni mutuigana ate ndagura mbeca cigana urathondeka thani cigana ni ndamenyete mathabu macio mothe koguo kamenya ndingithi uyu na ndingithi iguru uyu to ni ngukora ngithi hathara koguo ni ndamenyaga no kuringana na uria marendia ngiona he ona nio marendia goro nie kuri ni ngiathiete thi no riu ni ndathire na riengiyo yao riu twathie ri thani ciakwa cigitikirika cingira Kamukunji ndatwarire thani ciakwa Kamukunji muthenya wa mbere ithenya matigira namba ciakwa ndagura tu flyer ndathi ndatwarira nduka ciothe mundu uyu agura thani ciakwa ndika niwe wathiurukirie Kamukunji yothe ndiure gwathire nie thimu ndahuriirwo nie ndanyitirwo ni stress na depression ndire na thani no nicietio biu gwatukite quality yakwa ni njega ukira icio ciumaga nja nie ri ngakimera tire mwanjite mukahe 7 days hote ku supply na nie ndakorwo no muthe ungithi nie thani iria nyingi gukora Kamukunji ni cia Ascot riu ngamba go stick na Kamukunji tondu ndihota kuhunia kiria ngai akindeithia ngigura machine kiru ngingihia machine riu no ndahotire kuhota kuhunia andu othe ngingira ma supermarket supermarket ndathie ndaria nao mona ni made in Kenya na ki no ru tini ngoretwo ngithi supermarket akiria ni merehire andu a sales maigwa kwina kiganda maigwa kwina kiganda makirehe makitwira no matuingiririe guku nie ni ndaheire andu othe nafasi mundu othe wokiro that time ni ndamuheire nafasi na gutire mundu ta delivery no turi ona kinya muthe uyu nio maigire supermarket gutire supermarket Kenya no ga supermarket igirite nimeingia niko all over andu ingi muno ri so ndigutinia ri you encouraging us toro nani ndigwa ni ngwambia kiganda giakwa aja karanja to horo wa gutindara guku gutwira kahari ugo Julia atiri most of the people tiatumi ingi muno metekagira kuingira thiini wa industry ya biashara tondu ngira andu ingi muno nginya aria ogo ni ta women governors twina nini ora nginya ni maseneta tiatumi ingi muno maretikite kuyumiria thiini niki kiki wekira go push ugo ni wenda kuingira thiini wa thoko ni riri nie ndiretwo uria ndiretwo ri gwitu tiari mbeca mamitu ni andikitwo na baba acio ni civil servant no marehe mbeca nini koguo ni makumuthomithia na ni mugwika ati harafu nie kumba ndikaitu kanini ndendete tumaisha twega ndeigwa ndikaitu kega riu ni ndenda riu ni madona akinya andu magithi na ngari ngarora ngaga no kagea ngari ndatinda ngiuga gude munini no ngagea ngari na ndageire ngari na miaka 20 years ni ndari na ngari nie ngarora ati ya sponsor hapana ngari ndigurire na thini wakwa riu ngaroraga nite nda maundu mega koguo ri nindapushwa ni kiundu kunite ndaguka gucenjia kinya maisha ma andu aitu nita gucenjia mucii witu nwanyita ni maundu maingi muno ndenda gucenjia koguo ri maundu macio nimo mapushite harafu ri ndina mundu ingirora njuge atiriri tata witu anga no anga mama witu no anga baba no ni ndina mundu ingirora iguru so no nginya ndirora iguru so desire yaku ya kwenda guikara wega niyo ikoretwo gigupush niyo ikoretwo ikinipush riu Julia riu kiganda riu no ambiririe kuona market na andu a sales ni moka ni ukuona thoko ukona thoko ukarega kuitikio gathi kurona na gicicio ni derora kwirora na gicuka iga ngai watuma jitikirikio ukarega gwitikia yes how does it feel kwambiriria industry ni toru ni ukihasorite ni ukimete kundu ngurani na no wambiriria industry ya guthondeka thani na indo icio ciothe cia mera maina ni cietikirika how is the feeling ni njega tondu wariri no thini woro rathi ugitikirekaga ri ndikane nda understand kiuria kiu giaku wega igatire no wambiriria company yaku netikirika did you feel good etikio ndakora ndarora kinya na kiria na gicio ndi kwa kwitikia eni ngerora gicio ngoria ngai niwe watuma jitikirikio uguo ukakwitikia ukero riu ni toraria riu ukirora na gicoraria na ngai ona tari ngai muroranite yes riu Julia atiriri riu how ni gucoka riu wethe andu ukiandike nigetha mote kuthania wira twaruta ukuri twarutaga andu ana eri muthenya utuku na ni ndari office ni ndari kira kindu guku tocokire ngai agwe tuteithie tukiandika andu ingi riu ri handu ha kuona riu ure ndirendia indo ri riu gikeno kianjirie kuingia ni kuona atiriri kwina andu ingi muno marafeed na kiganda giki kwina andu ingi muno micii yao igucenjia nundu wa kiganda giki riu ningi maundu marĩa nyuma namo magicenjia riu ndirakena ni gukorwo ndina opportunities cia kunengira andu mawira riu ningi kiugo gituka ndikio riu ningi gikena riu ndiarikana kinya horo wa wendia naki to ni njitikire kire naku yani maundu mathia macenjetie no no uria wanji undu
ore okwendaga guthia undu ngi ninjuko no ngi ni better than that ru tha ici ni gikeno giakwa ni ati ngenaga hindi ndona kiganda giki githi wega to turathi tuongereiria andu a wira right now I have so many people young men working here matiranywa fangi matirikate ni andu ru marahota kurugamia mĩciĩ yao mahikanĩirio gũkũ amwe makahikanio wenyewe wethie asa kamwana kawa karehaga gatari kiria hata mieri 6 bakajira atiriri ndagia mutumia ange haha makanjira ndenda rutha mutumia kone hagire mwana ikendo giakwa ngamuhe kinya wiki taigire ugwa thia huru kana mutumia wake yes riu juri atiriri riu kiganda giki to ningwenda tuthi tukione nigetha production ya nyokoragwo guku production you know ne thani cia mwendagiria sales no murenda kana Rutha icire tutikihurite Kenya no twenda kuihura Kenya ni twendetie gwitikirika ni kuga atiriri indo citu ni cingirite thoko-ini no ndire ihura Kenya koguo bado ndire iganira ndire kinya kure ndirenda ona ndikinyite kuota no wambere kwamba gwitikirika ni njirite ngai thengio tondu ndi kundu kuingi ndi ma supermarket maingi no nyende taru na ikuru korwo ndirenderia wholesalers tanari na ikuru ri kaitangikinyira nge 40 Mombatha ndina nduka kadhaa kaitangikinyira ciothe koguo ru ri iyo no nikire ngiturenda guthi na koguo ndirakinya the whole country we indo ciaku cingihũthĩrwo nĩa indo citu cingihũthĩrwo ni kila mundu gutire mucie wagaga gathani ka melamine melamine umenye ndida kwari horo wa indo ingi melamine umenye ti kauro andu maigaga kabati ndo kukua muno na ni twageni ni tuindo twega no mucucu ndogaga ni ndo kinya ciana melamine ndiagaga nyumba ya mundu gutiri kundu gathi wagaga melamine no andu mako confusaga melamine na plastic tithia kuriana no melamine ni shainaga na material ni hana kauro kaundu niki gituma mundu a prefer indo cia kambuni ya nyukire cia kambuni iria ingi indo cito ona ugithi duka-ini uthirore na hau thutha Ascot unyitithanie na melamine ire ngi hau tondu cikire kuri kire ona cio imported ona cia kambuni ingi ciago ni cio cikire ditadito ni uraigwa ni kanyamu quality ona wanyita ugu ni uraigwa kanyamu ni gathondeke wega iyo no etumite hurane That's your secret. Yeah, that is my secret. Ukiringithania na kambuni ringi we ni ona you are the best. I'm the best for now. Ona mugithi gukana for now I'm the best in melamine. Yes. Na we niwe? Ni Muiki wa Murang'a. Wa Murang'a. Kiharu. Kuria Kiharu kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Riu ri ni tukwenda riri we go there at least tuone riri wira ucio uraruta and ungira mundu ringi urenda kwambiriga kambuni gake handu uguo ringi ndenda kwambagio na gabiacara kanini we ungimwira atia ni ngira mundu atiriri ndugakue ngoro ona ruha ona ti horo wa gukua ngoro no mugaga ati wina gatubesa tunini kadiki ndukarege kugeria no ko wina ngiri ithatu na ni urenda gwika undu geria ikimukora ni kumbere kanitageririe horo wa thitima ni ndiamenyaga ndathi kungigwa ni maheana mbeca nuthu cia kuruta wira I didn't know nie ndiekete maundu macio ma thitima but nilifanya vizuri sana tondu ndakire na reru mena maratathi macio ni mekite maundu macio koguo yare maroraga koguo wira wakwa wari just ku apply mawira gwika ate maundu ta macio no kuna re mararuta and today here you are I'm here. Thank you. You know most of the time tugudiga women atumia rimwe riu ni mwambitie kwiyukirira na njira nyingĩ na makambia kuingira thini wa industry message to your fellow women mutumia tia gukoma hau ekingikwira gutire kindu kiuru ta mutumia kirehero mbeca ni muthuri hako keirano ni ndiriga andu mathukie mĩciĩ kana ke no nginya nyambe nditherie no gutire kindu kiega ta mutumia agĩũka na magana merĩ hwainĩ koguo okorwo ndũrĩ na we mutumia na ni twana urarera kwere marera atwana makacoka makaumira no na ngiri cia kuigire ona no uke woe kinya thani haha ngiri igire no ni thani nyingi na ndukoga magana maku merĩ profit ugure irio muthenya ucio ugure muthenya ungi irio mwaje kuheana itio ona kiuri kire ngwenda kurina no ndigwa twagicokia ri kana muru no oke gukuta kambuni na ni mundu renda kwirera okigenie kugura thani mwendeli na bei njega nake athia kendie oguo na niguo twika muno ni kwanza ni nyendete atumia muno ni atumia ingi muno mokite kinya makanitha moka makanjira na ciama makanjira gutwira ate thani ri gucithia ngamonia twina thani mithemba 48 koguo ngamonia geria ici mathiana magacoka ringi kwanza ri mukamena makanitha maenda ku brandero mauka na mawira maingi kwe mutumia urokite ha kunjira thengio arahe kiheo kinene muno njira madokire haha itari kindu ndina ngiri na umuthi uyu ndina nduka ndirahingurire ndanjirie kuhook thani no nyita ndanjirie kuhook thani na umuthi ndirahingurire nduka do you encourage mundu ringi ungienda kwambia biashara ya kwendia thani oke guku
Karibuni sana mundu urenda kwendia thani cia melamine karibuni huku kwetu guku gwitu tugukwenderia thani kuringana na mbeca iria wina cio tukwenderia thani na tukwenderia na bei njega iria ukuhota guthi kwendia wone profit koguo ndugaikare nyumba uge gutire wira tia guikara nyumba thani gutire na thani gutire kundu itakihuthagirwo ro mucio thani gutire mucio itahuthagirwo Kari kana twambie kwendia thani tuigure duka. This is a business idea by the way. It's a very good one. Ni business idea tondu guthi wambiririe kwendia na wambiririe kuona customers. Maybe I think it is good we go and see kinya mathukuru. Kwa remo kago kumathia mathukuru mothe magatwara samples. Ao kakajira ni ndire mbeca. He sample ithatu. Guthi thukuru ciganona na nigoka na order. Ndio kinya mundu ngabora ngamwira ati ndakuhe thani icio ithatu. Thie wenda gugacoka ri okondu kenda kundi haitso. Sawa. Mundu agathi agoka na order kinya ya thukuru nene muno ni mathukuru mari nyendeirie gukumena maritwa manene ri through people ti through ati magokanie through andu aria mamatwarire samples ni nyingi ndaigua ni brandaga muno so no ingira guthondekerwo kindu customized njuke uko ni gukuya yes ni kila kindu ona wenda gwikira uthio waku kana kini twika maundu macio mothe All right, thank you. I think kali tuthi tuone wiro ucio nigetha tuone thani cio cirerwo na tuone some of the products iria cikire guku. By the way mwirori wakwa twenda guku ni opportunities nigetha taru aikorwo wi hau no wende kwambiriria ringi biashara ya kwendia thani woka guku ukugura na bei njega na every home by the way gutu mucio tari na thani muthondeka ikombe kinya iciko let's go and see tuthi tuone uhoro at least tuko tukiariria kindu kiria turakorwo tukiona twende thank you otorota kumenyera tuka guku nigetha tuone business opportunities that are here na guku nikuo tuka guku nikuo kiganda gya kuri guku nikuo kiganda guku nikuo indo cithondekagirwo yes riu indo irio thondeka guku ni iriku guku twina thani mithemba mingi tawiro ni thambi tatu ni thambi ta muthemba uriku kwina muthemba toyo kwina toyo kwina kangi kena mahua kwina sosa toto ni to sosa ici ni we thondekeire ici icio ni thondekete kuma scratch kuma kamutu you can see there are different colors kaihuri ndugacoke kunywa kiria curu na gikombe ukanywa na kaihuri kaka ni kaihuri kau ni kaihuri ikombe na thani ici ciothe okay riu twambiriria thani thani ni ici ciothe mihirige ino yothe and you can see ginya hena toto shapes na ni mithemba mingi ni mithemba mingi muno nayo na kwina tungita tutu ni tutu ni twa tu ni tukuigirira ko ni serviette tuita tu matunda kwina mithemba mingi kwina taici iria cia mikawa iria cia gwikira tunyanya hau uguo ici andu hakuri irio stoko yanite ri ugekira tunyeni ki haha na ngima tunyeni nigetha ona withime kuria Eni thiko ici gutirario muno then ha tuna icio ni thani mithemba yo yothe mithemba ni mingi muno na kwina trays kwina ikombe kwina iciko tumonie riri tariu ta tray ndana ha hena tray ici ici ni tray na ni mithemba mingi tondu citihanaine na ici na kwina iciko naona iciko kwina tray kwina ingĩ guku kwina dish kwina tunyamũ twa gwĩkĩra kachumbari kachumbari kwina na nĩ cia kara nyingĩ ici ciothe cina kara 15 different colors ko kire giothe wetie kanyamũ ta gaka no nengerwo kare yothe ĩrĩa kwenda ũkorenda kũmachithia red ũkorwo gwa kuikara na rangi wa red kwina wa red kwina andũ angĩ menda thani cira machi na curtains ciao na curtain ici wenda black gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ gũkũ indo ciothe cihũthĩragwo riko no kahiũ tũtarĩ so everything rĩu kĩrĩa ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ ndona nginya hena tũbakũri mũrathondeka nginya tũbakũri waiga tũngĩta tũtũ gaka nĩ rwakona gaka nĩ ka pudding gaka nĩ karĩaga matunda wow that's beautiful karĩaga matunda na nĩ twamĩrĩga yothe mũndũ kĩrĩa gĩothe angĩra no oneke haha no kĩoneke gũkũ niĩ kĩrĩa kĩrĩa ndĩroni nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wĩ handũ no wende gũka agũrage indo ici nĩgetha agathiĩ akendia na njĩra nguhĩ by the way tondũ woka gũkũ ũrĩa kũgũra na wholesale nake athiĩ endie into retails kwĩna opportunity ta ĩyo kwĩna opportunity ta ĩyo twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa andũ tacio twĩna bata mũno na andũ acio marendia indo nĩo twendagĩria mũno tũndira mũno na andũ arĩa marendia indo tondũ ithuĩ tũkoragwo tũkĩendia na wholesale price koguo nĩgetha nao magathiĩ makenderia andũ arĩa angĩ na retail koguo andũ acio marenda kũgũra indo mwĩ karibu mũno tondũ ithuĩ twendagia na wholesale yes mũndũ ũrenda kwambĩrĩria biacara no ũke mũmũteithĩrĩrie ona inyuĩ mũkĩmwĩre nĩ tũgũtwarana na inyuĩ mũtwarane nake gathabarĩ yes ũka gũkũ tũkuonie thani iria cithia gũtwĩra mwena ũrĩa wĩikaraga gwĩ thani iria ingĩkwĩra ici nĩcio cigũthiĩ Mũrang'a na gwĩ thani iria ingĩkwĩra ciendagio Nairobi
Tondo o kundu gwikira githiaga na kwĩ thani cia guthie Isili. Kwĩna thani tangiria Murang'a ne Nairobi. Taru thani ici cia shape ri. Murang'a ni makurigwo niki ni guita thubu. Tondu ithuĩ tumenye kũrĩa icagi-inĩ irio twendaga ciĩna thubu. Makwenda gathani ke igĩte ũguo. Na kuo Nairobi makwenda ta ici. Na tauni gaka ni gakĩngenia mũno gaka gathani gaka. Ni gathaka mũno. Ni gathani kega mũno. Ni gathani kega mũno. Okorwo ni kundu arenda guthi kundina indo cia ciana ndi kuri na tuthani ta tutu tuingirite thiini. Ona tuingirite thiini koguo ni kanyamu mwana tangĩita irio. Wow, thank you. Here maundu mothe me haha ũguo. By the way, Kahari, can you show them haha ũguo twĩna iciko? Iciko. By the way, ngenda iciko twĩna iciko ci haha ũguo. Na there are different colors according to the colors iria kwenda. Haha ũguo. Are you looking for a business opportunity? Maybe we hau ona rĩngĩ wĩ jobless na rĩngĩ nĩ wethaga wĩra wa kwambĩrĩria. By the way, we ndunaginya kwĩra andũ mahũkaga thani. Tathie Isili. Thani ici ciakwa ndĩrathire handũ Isili ndĩrakora andũ maikarĩte na wheelbarrow 10 ũguo. Mia ndaigwo mia ndarigwo thani icio akĩrĩ ciakwa ndĩrathi kũrora na haha thutha nĩ ndĩrahũrirwo mbica kinya na andũ acio ndĩna mbica icio tondũ nĩ marangenirie mũno anake handũ ha gũthiĩ gwĩka maũndũ mangĩ na ti nĩ marokĩte direct ngũcia maragũrĩte kamũkũnji nĩguo maranjĩria koguo nĩ andũ arĩa makoragwo makĩendia nĩ akũrĩte nĩ okĩte kũgũra gũkũ ithira ngina profit agĩra na profit rĩu nene. So are you there rĩngĩ kwĩna rĩngĩ mũndũ rĩngĩ ta sister yaku rĩngĩ nĩigua nĩ kwenda kũmwambĩria biacara rĩngĩ agĩkorwo rĩngĩ ena na kũu ũguo na rĩngĩ nĩ wende kwambĩria mũndũ ũcio biacara ndũke gũkũ mwambĩrĩrie na stoko teno mwanjie na stoko teno okorwo wĩna ngiri ciaku 20 30 40 nĩ cikũigana ũmwanjĩrie wĩra ũcio naguo ũcio ũgũthiĩ ũkũrĩte tondũ nyamũ ici nĩ profitable yani ũrĩa tũrendia bei ĩrĩa tũrendia nayo rĩ nĩ ũkũhota kwendia na hau no ũgĩe mbeca. Ona ndĩ mũrigani atĩrĩrĩ start with your friends. Mũndũ ambagia na arata ake kamũndũ mũkũgũra thani ndĩna thani ci ndĩrendia ndĩna thani ci ndĩrendia rĩrĩ rĩngĩ biacara ĩgathiĩ kũrĩte kuma gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. This is so wonderful. This is so wonderful. Ona makara gũthakara makara you know Kahari you can see kara ciothe cia mĩhĩrĩga yothe. Ta ĩno nĩ ĩrĩkũ rĩu ĩno? Kau nĩko ngũkwĩra no karĩre kana. Nĩ karata ĩrĩkũ ĩno? Kana ĩno nĩ ĩtagwo ice blue. Ice blue. Nĩ kũrĩ ice blue nĩ kũrĩ aqua blue. Ĩyo nĩ beige. Beige. Yes. You know arume tũtuĩkaga twĩkara bright. Ĩno nayo? Ĩyo nĩ orange. Ĩno nĩ orange. Yes. Ĩno nĩ? Ĩyo nĩ white. Ĩno nĩ white? Ĩno nĩ? Ĩyo nĩ aqua blue. Aqua blue. Yes. Kwĩna mĩthemba mĩingĩ. Nĩ ndingĩnyita. So you can imagine gũkũ twĩ kũndũ gwĩtagwo production house na twĩna CEO wa kambuni ĩtagwo Joyce Mukami na nĩwe ũrakwĩra angĩkorwo wĩ hau na nĩ kwenda opportunity rĩngĩ wĩna nduka yaku rĩngĩ wĩna kambuni yaku rĩngĩ kwĩna mũndũ rĩngĩ wendaga gũsupport rĩngĩ ũrenda kũgũra tũthani twerũ people can make orders. Namba cianyu cia thimũ mũndũ angĩenda kũ make orders nĩ irĩkũ? Okay, 0700 883 689. Ĩyo nĩyo namba itũ ũngĩtũnyita ũngĩhũra yoyo office na ũcokerio ciũria ciothe ũrenda. Na o rĩngĩ mĩcokerero rĩngĩ 0700 883 689. Yes. Thank you Murari wakwa you know we tukwiraga when we see opportunities it is good gukwirira opportunities icio rĩu gũkũ tũ thĩinĩ wa production ya Ascot ĩtagwo Ascot Industries gũkũ nĩkuo tũrĩ thĩinĩ waku nĩgetha tũkuonie opportunity iria cirĩ kuo na o toguo tũkũmenyithia nĩ tũgũkũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩgũteithia nĩgetha at least ũkorwo ũkĩona opportunity ta ici thani cia gũkũ goko ũkagũra thani cihũrĩte gũkũ na no production ici nĩcio macini cia wĩra ũcio macini cihũire kũu guothe na packaging itũ hano nona tũgũbangagira tũindo twega no tũpakĩtwo rĩu icio nĩ nduka ĩtĩtie mwe rĩu nĩ gũtwarĩrwo thaa ingĩ heno ndĩraigua atĩrĩrĩ no rĩngĩ no tũcokerie rĩ waiga products cianyu mũtwaraga kũndũ ngũrani ngũrani mũndũ tarĩu angĩkorwo Busia kana rĩngĩ agũre indo nyingĩ no mũmũtwarĩre wa mbere twĩna andũ a sales Busia kwĩna mũndũ ũrĩa ndiraga na region ĩyo koguo indo citũ rĩ nĩ cikinyĩte Busia no ũngĩenda kũ order from here rĩ tũgũgũtũmĩra kinya kwĩ ngari iria tũhũthĩraga cikuaga mĩrigo itũ ĩ wiki cigacitwara Busia. Yes. So twaraga ona Thursday mũndũ no make order indo ciothe arenda nĩgetha atwarwo no order indo ciothe ũkwenda na nĩ tũgũkũrehera. Thank you. I think this is so beautiful and opportunities ciĩkuo o rĩngĩ Ascot Industries they are here nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ o mũciĩ mũciĩ kũndũ gũtahũthagĩra thani waiga quality ya thani ici is more better. It is more better. Nyamũ ici citũ ona ũngĩthi werora tu o karĩtwo no wona Ascot thani ndũkamĩtiga made in Kenya not in China not in India made in Kenya icio nĩ tũthondekete. Yes, they are made in Kenya. Nĩ ũkũigua tofauti ona wa mehuti ũguo nĩ ũkũigua tofauti. Yes, I think mũndũ wothe nĩ akĩrĩ na opportunity ya gwĩka ũguo rĩngĩ namba nĩ twaheo hau ũguo ĩtĩkĩra hena kanyamũ itekuonete nĩ kĩndĩ monie karora ũguo Kahari ũguo
ngore hera gakuniko no gaka marathondeka kila kitu kahari ya winding up gakuniko kayo gakuniko kayo wow yes so tuindo twa mihiriga yothe twi guku riu uguo gutire kindu guta nona kinya iciko iria deep uguo ciekuo nikuraita hakuhi nikuraita nakio hakuhi kiragwa ndiramia niki kiragwa na hamongo no wega no gutire kindu tutari guku hakuna kitu atuni so opportunities ciekuo kamen wone wiro ratuka guku uguo nigetha nawe wambirie biashara yaku nigetha no nyu muti duka cienyu asa uyu tutire na duka wira witu ni wa ku distribute randu mwatwithie haria muri tukumurehera especially if you are in Nairobi na Kiambu ni free wathi hau kiria ri tukwongagira kanyam kanini muno kanyamu kanini muno nigetha tuhote gukukinya maybe in future you have agents maybe in Muranga handu a Muranga magika mwethani icio yes riu kono turorete riu kono turorete so na mundu agera gutuika agent no atu approach riu acio ni turenda for now thank you I think this is a very good opportunity for you nigetha ukoro kiruta wira cigo ciaku cia mucio kuri customers ungimera atia ingimwira guku gwitu mwe karibu ndukaiga wina mbeca nini ndukaiga ndwi no ndu wa gwika mbeca icio cia kuhithite handu 5,000 ukaiga ati ndramenya uri gwika nacio ukagukuna ni ku multiply mbeca ciaku na ni ukuona kindu ona uhota kwirugamia karibuni sana thank you so much tukagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku na gutu invite guku nigetha tuone wira uria uraruta ino kwina mafans maitu mekwenda guka guku na kwina andu megwitikira na kugura indo ici nigetha macihuthagire kwao na I'm very sure ati kwina andu angi mekwenda kwigira indo ici nigetha mambiririe biashara miture yao ituke ya kurwe gicenjia na ni njui andu nimegukihura thimu muno kiurio kimwe ukwambe ukorwo kiurio kana ni urandikana mambo macokeria hao mere kwandikana ni twandikanaga no ni twanite muno twina anake ingi muno anake ingi we mekuingi na turuta wira 24 hours you can imagine na maingira muthenya na kwina angi maingira utuko a production itheri ona tutatarite riu na remena guku no tungigia opportunity ni tugacoka haha ringi twite karanja atwitanire nigetha onake aria maratuthikiriria gwake ri mundu angikorwa kenda wira ri no apply gwitu no wega ona thaici no utuhurire uturehere maybe your name maratathi maku nigetha tukorwo na muguku tukenda gwikana interview ri no tugwite yes thank you so much tugagucokeria ngatho cia mwanya cio niwe CEO wa Ascot Industry tago Joyce Mukami na niwe tukire guku nigetha tucere tuone kambuni no wira uria mararuta na ndina manu wathoma kaundu na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku thina mbe na go subscribe thina mbe na go share thina mbe na go comment riu wina undu ungika riu wina undu ungiambiriria wina mundu ungiambiriria no horo cio ni mwega tukurehera customers nigetha at least na ithuĩ tondu no ngurehere customer uhe commission wega muno twaragia kibiashara wakinya hatukaria kibiashara ukanjira ndirendo no gwika thank you ukabarie na CEO nigetha maundu maku matike makoro makigacira thank you ngai akurathime tunene hindi wengi ngai enda ni wega thank you